Sai ne muthitange. No moti. Wenda kerera biwe. Nie ndirare guku. Ado maranyua cai wakwa. Maranyua part 1. Season 1. Maraikara. Anyua season 2. Uranyua muno tumeme-ine gukunja. Amemereke maraigara makaiga we have done a very top hit. Yes. Top link. Yes. Ya kugutha mamerea ena kuria. Murimo. Ngai aroka. Turagia kiundu gia gukena. Oguo gatagataithe. Anyua cai wakwa marakunyua. Owe urakinyirirwo. Ndie riu ndimukinyirire. Ndie rucine riu thitha wa kunegenio ni Babyt ri. Edi na kona gire kwerio ikarera ikia. Otiga na tu. Ni gukinya haha njari. Ndacemania na 1-on-1 na GN Keng'ara. Wakiri. Kuma JKM Advocate LLP. Oguo turaria nawe ndi na marua. Wakiri njoe, wakiri ndana gaithio guo twanokorwo nake haha. Niwe undokeirie marua rucini tene muno. Akwirate. Ni marua maria manginyira ri. Ure turaina kurigu. Kwirao. Ni ndagathe na family yake. Maroine maya weho. Gwatuka no gutheka. Kai. Demo ditana ndadi Jeremiah. We wona wathie ndugacoke. Kaina ni goitare kinya passport na visa ri gogara naku. Ndo agothitanga. What? Irari, twi hasa iniri. Ndira cai ndagageni. Ndagira cai ri. Na nĩ tũragĩrĩra tũrĩ aingĩ. Kwĩ matangũrĩte already. Tena cai mũingĩ. Ndakũhe cai wa informa. Nĩwaririkana ngĩkũhe cai wa informa. Informa. Nĩũhea maũndũ maingĩ. Cai wa informa spy. Marika ngĩkwĩra maũndũ ta mau. Ngai. Ndo ndwarikana ngĩkwĩra. Maũndũ ũguo kĩanga nĩ ugaga ũũ. Agathikĩrĩria keraya maũndũ ta mau. Rĩu ũcio nĩguo ũrehete warĩ mwarĩ. Haya. Rĩu nĩ spy ũgũthitangire. Ngai. Rĩu ndagĩcabwo na marũa. Wakuga atia. Ndacabwo na marũa nĩ mũndũ gwĩtwo GN Keng'ara wa Gĩthũngũri. Maretwo rĩrĩ. Ri dear sir. Reference. On a reference. Demand for withdrawal of defamatory statement. Of spy. Yes. Spy here. You tell them. Yes. Nideho. Nideho ni kideka. The employees or Kirumba and teamaster. Kangara GN. Oh, ni Kangara. JKM Advocates. This is nonsense. Client. Muthoni Kirumba alias Babyt alias Babytop. Adoma. Yede muthite. Ukumania na ucai tu thiye. Omenya igoti-inĩ mũndũ athiaga akaiga atĩrĩrĩ. Ore kiri atia. Niĩ nĩ gũtheka ndĩrathekire. We refer obstruction. Nĩ mũrĩ Ngai maranjĩna nĩ na tini mwanya cai. Ngai. Wakirumba alias Babyt alias Chef Gathemba alias teamaster mother wako. During a broadcast basement on UDA. Ati mall Kenya Kwanza. No ũngĩkorwo atĩ wĩ mũrũ wa Kenya Kwanza no gĩthurĩtwo na Kenya Kwanza.
You're doing the right thing if you have to. Hey, hiya, guy, don't need to go there. Where defamatory content. Where did you go there? Prayer or public apologize. Can't. I can't. I'm not a fool. I can't apologize for rapping. I will not. Oh, then you're not to get him. I did apologize again. A public apology. I can't. If not, if you fail to comply, Asa. No. Client. Muthoni Kirumba, alias Babyt, alias Babytop. Number 3, Chef Gademba, alias teamaster. Yours sincerely, Kangana GN. For JKM Advocates LLP. Apologize. I can't. Withdraw. I will not. I laughed. How can you be a mole? Whoever it is, I don't know. I can't. I apologize. How? Ai. Don't withdraw.